Kananu Mwenda. Ithenya rĩa ũtongoria wa Nairobi gũthingwo thutha wa Kananu Mwenda gũthũrimwo kũhetũkio na kwĩhĩtithio arĩ ta mũnini wa gavana. Nataka tuchague viongozi kulingana na ile mpango ya maendeleo wako nayo, ama mnataka tuchague viongozi kupitia kwa kamari ya ukabila? Munini wa President William Ruto gũthiĩ na mbere na kũregana na rĩendekithia rĩa ũtongoria wa bũrũri gũthiũrũrũka ndũrĩrĩ-inĩ ciothe rĩrĩa aronekana kũnyitithia thing'a kambeini ciake. Mũrũrũngano gũtabanio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kiamaina kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa mũrutwo ũmwe gũkua akĩrĩkana arahũrirwo nĩ mũrutani. Na Akenya magũcũngĩrĩrio gũthiĩ na mbere na kũgatha mũcibi ona makĩria thutha wa kwambatĩrio gwa thogora wa maguta ũrĩa ũkũhutia honge citiganĩte na njĩra ngũrani. Nĩ gatano ga kiumia gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna, na ngakĩhoka wĩ mwega na wĩ mũhoro harĩa hothe ũkĩrĩ. Tukiambĩrĩria, Kananu Mwenda niwe munini wa gavana mwerũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrũmĩrĩra kwĩhĩtithio gwake mĩaraho ya ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũkire thutha wa gũthũrimwo na kũhetũkio nĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi mũtaratara-inĩ ũrĩa wonekire gũkorwo bangĩtwo ũgabangĩka. Harĩ ndũmĩrĩri yake ya mbere, Kananu nĩ eranĩire kũrutithania wĩra na thirikari nene makĩria kũhetũkĩra rũhonge rwa NMS torĩa mwandĩki witũ Mohoro wa Gunya aratarĩria. Kananu Mwenda. Dakika nini mbere ya thaa 8 cia mĩaraho ya ũmũthĩ nĩguo Kananu Mwenda arĩire mwĩhĩtwo ta mũnini wa gavana wa kaunti ya Nairobi na kũiyũkia ithenya rĩrĩa rĩkoretwo theri kwa ihinda iraya kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Gathoni. Kananu ehĩtithirio dakika nini tu thutha wa gũthũrimwo na kũhetũkio nĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi, kũrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ athũrimirwo nĩ kamĩtĩ ya memba 10 ya mbunge ya kaunti ĩno ĩtongoretio nĩ mũtongoria wa Abdi Guyo na atarĩria kĩoneki gĩake harĩ ũtongoria wa kaunti ĩno ya Nairobi. I want to promise Nairobi that I am going to work together with NMS to make sure that whatever plans they are put in place, they are accomplished. Ithaa rĩmwe thutha wa kamĩtĩ ĩno gũtirĩ ha ũthũrimi ũyũ, gĩikaro kĩa mwanya kĩa mbunge ĩno nĩ gĩtabanirio nĩguo kũmũrĩka riboti ya kamĩtĩ ĩno mbere ya kũmĩarĩrĩria na kũmĩhĩtũkia noguo kũruta mweke wa Kananu kwamũrwo ta mũnini wa gavana wa Nairobi. The only requirement that is really needed for you to be appointed as a DG is having a degree. That is the only qualification. So our business was to check whether the lady has a degree or not. And we realized that she has a degree. So we have got no problem with that. Na hau mĩhang'o kũrĩa tabania igongona rĩrĩ na aruti a wĩra kaunti yahana gaturu hĩndĩ ya mahanda. Gũkũ othe magĩteng'erania na mathaa nĩguo gũtigĩrĩra Kananu nĩ ahĩtithio mbere ya thaa 8 cia mĩaraho ta ũrĩa watho wĩgiĩ kwĩhĩtithio kwa magavana bũrũri-inĩ wendekithĩtie. Kinya kwa mũcirithania wa igoti inene hamwe na matamu ma ũtongoria dakika nini mbere ya thaa 8 cia mĩaraho kũnyorothire maũndũ wega na makĩria kuona Kananu akinyire ehĩtithĩtio hatarĩ gũteanga mahinda, kũrĩa harĩ ndũmĩrĩri yake ya mbere eranĩire kũrutĩra mũingĩ wa Nairobi wĩra ũndũ ũmwe na arutithania wĩra na atongoria othe ya kaunti ĩno. I today affirm at this earliest opportunity my commitment to serve the people of Nairobi with utmost dedication, focus, discipline and integrity. Kananu rĩu etereire gũkehĩtithio rita rĩa kerĩ ta gavana wa kaunti ya Nairobi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩgũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari na kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa Mike Sonko noguo kũhotomia mweke wothe wa gũtabanio gĩthurano kĩnini kĩa ũgavana Nairobi. I equally affirm and commit in the same vein to work and cooperate closely with the Director General
of the Nairobi Metropolitan Services, Major General Badi and his team to ensure the transferred functions are further strengthened and supported to ensure meeting the aspiration of the people of Nairobi. Dakika nini tu mbere ya thaa inyanya cia mĩaraho ya ũmũthĩ nĩguo Ann Kananu arĩkia kũhĩtithio ta mũnini wa gavana wa kaunti ya Nairobi, noguo kũhingia mendekithia mothe ma gĩgatiba mbere ya iyũkĩtie wabici ĩno ya mũnini wa gavana wa Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Ritwa ria Ann Kananu Mwenda riendekithirio rita ria mbere ni uria wari gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko tariki 6 mweri wa Januari mwaka wa 2020 miaka 2 thutha wa uria wari munini wa gavana wa Nairobi Polycarp Igathe gutiga wira. Umuthi Ann Mwenda nyehetithirio ta munini wa gavana wa kaunti ya Nairobi. Hihi Ann Mwenda no na ni atia ekaga hau kabere mbere ya kuheo matamu maya motongoria muthenya wa umuthi? Ngumo ya ritwa ria munini wa gavana kaunti ya Nairobi Ann Kananu Mwenda ikoretwo inenehete matuko-ini ma ica ikuhi thutha wa gavana Mike Mbuvi Sonko kuhagurwo na gutiga kaunti ya Nairobi iri na ithenya ria utongoria na gutiga anyiti itemi matiganite ya kiuteti magietha njira cia kuihuria ithenya riri, na imwe yacio ari kugerera Ann Kananu uria wamuritwo ni gavana ari ta munini wake kiambiririni kia mwaka muthiru. Kananu Mwenda aciarĩirwo kaunti-inĩ ya Embu mwaka-inĩ wa 1980 thutha-inĩ ni acokirie akĩambĩrĩria mathomo make thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Michael na kuonania kĩo kĩa mathomo kũrĩa mathomo ma mathabu na science akĩonania nĩmo endete mũno. Thutha wa kuhituka kigeranio giake gia KCPE ni etirwo thukuru-ini wa secondary wa Our Lady of Mercy kuria ekeire kigeranio giake gia KCSE mwaka-ini wa 1999. Kuma mwaka wa 2020 nginyanagia mwaka wa 2004 Kananu akoretwo akiruta wira na kambuni citiganite guku bururi-ini mbere ya ingirite ruhonge-ini rwa kuramata ukui wa ndege rwa Kenya Airports Authority eta murugamiriri wa mihang'o ya ugitiri kwa ihinda ria miaka 13, na mwaka-ini wa 2018 akiingira thiini wa kanjo ya Nairobi ari ta mutafariri munene ruhonge-ini rwa gutangikira mogwati mwaka-ini wa 2018. I've worked as a chief officer for disaster management for this county, and when I was nominated through merit. So you are confirming your relationship between you and the former governor is pure professional. It's pure professional, and I was nominated through merit. Mwaka-ini ucio mweri-ini wa kana niguo athurimirwo na kuheo uigirĩrĩki ni kamiti ya bunge ĩgiĩ ũndũire na motungata ma mũingĩ kaunti-ini ya Nairobi. Kananu ahiketio ni Philip Jiro Muthathai uria wahurukire mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka wa 2019 thutha wa kugumirwo ni mutino mũru wa ngari barabara-ini. Kwa murwa gwake eta munini wa gavana wa kaunti ya Nairobi ni gwatunganire na uregani munene thutha wa igoti nene kurugamia mihang'o ya guthurimwo gwake thutha wa Peter Odhiambo wa Goro wikinya igoti-ini na guthitanga Sonko akiuga ni agararite watho wa igoti wa kwendekithia ritwa ria Kananu eta munini wake kuona Sonko ni agiritio kuingira wabici-ini yake thutha wa kugumirwo ni thitango cia ungumania. Kuhana guo cira uyu ni weheririo mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka uyu niguo kuhe kanya mihang'o ya guthurima na kwihitithio kwa munini wa gavana wa kaunti ya Nairobi. Mkono akakaribisha. Tugethi na mbere munini wa mutongoria wa bururi William Ruto athiete na mbere na kuregana na ati utongoria wa bururi ufatie gukorwo uri wa muthiururukano kuma ruriri rumwe nginyanagia rungi. Akiaria ari kaunti-ini ya Bomet muthenya wa umuthi, Ruto ningi niokiriire mutongoria wa ODM Raila Odinga akiuga niwe uthogothanetie kiama kia Jubilee toria gitau wa Wanjiku aratutariria. Arambe!
Icera rĩa munini wa President William Ruto umuthi thiini wa kaunti ya Bomet ritinaga uteti wa maundu maria makoretwo magithii na mbere bururi-ini, na kwa rita ria keri kirumaniririo Ruto nionekanire kwaga uhuthu na ciugo ciake akiregana na riendekithia ati bururi no ukorwo na muthiururuko wa utongoria gatagati ka nduriri citiganite. Muthia-ini wa kiumia githiru President Uhuru Kenyatta niendekithirie ati bururi ni ubatie kuhe kanya atongoria kuma nduriri citiganite hoka ni giturwa kia President, akiuga ino noyo njira ya kurehe wiguano na wigananu, na mutongoria wa kama kia ODM Raila Odinga ni anyitire mbaru mĩario ĩyo akiuga ati ona mabururi mangi ni mekite uguo na makagia na umithio, no utiguo undu uria Ruto arenda kuigua. Wale ambao waliongea kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani. Basi kama hiyo ndio thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. In the United States, if you are running as a president, then a president must come from another region, and so on. So different countries have dealt with this issue differently. Sisi tunataka kuambia wale wanatuambia mambo ya rotational presidency, ama rotational leadership, ama rotational governor, ama rotational MPs, ama rotational MCAs. Tunataka tuwaambie we are not interested in leadership that is arrived at through lottery on ethnicity or clan or other petty issues. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bomet, mnataka tuchague viongozi kulingana na ile mpango ya maendeleo wako nayo, ama mnataka tuchague viongozi kupitia kwa kamari ya ukabila? Ruto ningi ni arutire mukana kuri aria aroiga nio maratumirwo kwenderia guoya atongoria aria maranyita mbaru Hustler Nation, akiuga o matikwenderio guoya. Na hatuwezi kukubali eti nyinyi mutatushurutisha na kutulazimisha eti ya kwamba tusipofanya yale mnataka nyinyi eti mutatufanyia hii, ati mutatufunga, ati mutatupeleka kotini, ati mutalete DCI, ati mutalete EACC, ati mutalete KRA. Mimi nataka niwaambie na niwapatie ilani ya mapema. Hatuwezi kurudi nyuma. Hĩndĩ ya mũcemanio wa umuthi, Ruto ni magaithanirie na uria wari gavana wa kaunti yo Isaac Ruto, uria wiranĩire kugia na mĩario ya uria atongoria a eri mekurutithania wĩra mbere ya gĩthurano kia mwaka ukite. Priority saa hizi ni kushughulikia biashara ya kila Mkenya. Awe ni mama mboga, awe ni ule wa kiosk, awe ni wa kinyosi ama makanga, awe ni wa bodaboda. That is the priority we have, to make sure that every hustle counts. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgũikĩria na icio ciĩgiĩ ũteti na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Tũthiĩ na mbere, koguo ndũgagĩbacie mĩtambo. Mimi naitwa Emma Njeri. Mimi ndio mshindi wa Probox na bonus ya 250,000. Basi leo tuko na huyo mshindi ambaye alibuka mshindi ya shilingi 1250 na brand new Probox. Tuko hapa maeneo ya Ruiru siku ya leo kumkabidhi gari yake na hundi ama pesa zake ambazo alishinda. Shinda loto leo, changamka cheza loto. Nafanya kazi ya mjengo na miaka 26. Okay. Nimekuwa nikicheza loto tangu 2016. Kutoka mwaka 2016 ukicheza loto, labda umewaibuka mshindi? Sijawahi, ndio mara yangu ya kwanza. Okay, wakati ambapo ulipokea simu ukaambiwa, "Hey, Emma, wewe ndio mshindi wa shilingi 250,000 na brand new Probox." Ulikuwa wapi? Reaction yako ilikuwa vipi? Nilikuwa kwa nyumba, kwanza niliscream, nikapiga nduru sana kufurahia. Sikuwa naamini kama ni mimi. Okay. Yes. Sasa hizi hela tayari umepata shilingi 250,000 na gari hii ya Probox. Labda unapanga kufanya nini? Nitanunua stock yangu nikuwa nafanya nayo na hii gari yangu yenye nimeshinda. Changamka cheza loto, changamka leo, changamka cheza loto, cheza loto leo, changamka cheza loto, changamka cheza loto. Dawa ni ya Medeviro Boto
na pia kuguni tunauza hapa. Hello? Hello sir. Huyu si Alusa? Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? I am John from Safaricom. Now we've noted your line is registered ×2. Sasa ili tuhakikishe line ni yako, nipe ID number, date of birth na pin yako. Okay. So ID ni 20445. Safaricom si waitishi mtu pin. Nitafunga hii line yako usiponipa hii maelezo. We, John, usinichezee by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Amaretwo ajitagwo Mirika wa Ngui kana wa Mugo. Nimete itura ria Girigiri kundu gwitagwo Eburo na ni thakite roto na ngaria 400. Ningi oya mundu uri uthari urathaka roto athake andu itura ria rwito wa Jose wa Musiri wa Ngendo chesa roto. Nitwakenda muno ni kucinda gwitũ kwa 400. Aruta boni nie kahoro sawa Rutakaga bugua sabi daka iroto. Changamka cheza loto. Changamka cheza loto. Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Tugacokereria oro ringi ngakunyita ugeni tuthie na mbere na mohoro maitu. Arutwo eri kuma thukuru-ini igiri ngurani kaunti-ini ya Naikuru ni makuite na njira na kiriga ikuiria kuringana na aciari a ciana ici ciumanite na ciiko cia kuguthwo mutwe ni murutani uri umwe thukuru-ini ucio. Ni ciiko iria icungiriirie aciari a thukuru wa muthingi wa Kiamaina gicigo-ini kia ubunge kia Bahati kururungana nginya thukuru-ini gukwa aciari a murutwo wa keri kuma thukuru-ini wa City Mission makiuria gukorwo makiheo riboti ya kihumo gia kiria kirareire mwana wao uria ni murutwo wa kirathi gia form 1 thukuru-ini ucio. Ino niyo bicirira tutunga thukuru-ini wa muthingi wa Kiamaina gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Naikuru. Aciari na ciana mari mururungano-ini wa kumenereria gikuo kia murutwo umwe thukuru-ini uyu na uria ni wa kirathi gia 8. Kuringana na murwanyina na murutwo uyu John Waithaka, muriu wao moranirie na mwarimu wake giko-ini gia kwaga kwenja njuiri mbere ya thukuru ihingitwo mwaka muhituku, undu uria marauga wacungiriirie we guturwo ni mutwe mahinda kwa mahinda. Akuja akatuambia amegongo kichwa na akapewa maramo na akapewa panado 2. Sisi tukadhani kama ipewa mara tukasema maybe CB case. Sasa after siku 2 hivyo mtoto hata apumui, kichwa na shida kimuuma, kumpeleka hosi. Asemekana si mgonjwa, kumrudia nyumbani bado sasa ongea, hata mimi mwenyewe hakuna njua. Kuringana na Waithaka, thina wa mutwe kuri muriu wao weheriirie o nginyagia kumutwara thibitari-ini munene wa Nakuru level 5 na kuria arakuire akirigitwo. Siangemfukuza amwambie aje ende anyorewe ama amnywe na makasi, hivyo ndivyo ilikuwa inastahili. Lakini ndakwaje hata kama nikumchapa siangemchapa press nyingine sipo kichwa. Na hiyo si kesi ya kwanza hadi stage ya exam anachapa watu. Kwa hiyo si mzazi. Ni mururungano ucungiriirie maabitha borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori kunyagia aciari aria mekung'athĩirie nja wa wabici cia thukuru uyu. Kamanda wa borithi mwena wa Bahati Bernard wa Mugunda akiuga uthuthuria uri ikiro-ini cia kiambiriria. This is not the statement. Ilikuwa kesi ya assault peke yake. Alafu ndio wakaenda. Ndio wamekuja tena wakati mtoto amekufa.
maya magithiaga na mbere kihana kigiriko ni ciugumiire family imwe mwena wa Naikuru irathiro thutha wa mwana wao na uria ni muruto wa form 1 gukua thiko imwe tu thutha wa kuingira thukuru. Gikuo giake nakio gikirikana kumana na kumata gwa thakame mutwe-ini wake na kuria kurerikana kuracungiriirio ni kuringwo na kindu kiritu mutwe-ini. That boy had no issue with any student because he was new. He had no issue with any teacher. And he had no issue with anyone at all. So allegation that he was caught up in a fight or he was bullied or he was because these are what we are hearing now, those are unverified. Kuringana na aciari a murutu uyu mwana wao arari na ugima wa mwiri akiumana na mucii no kuringana na urugamiriri wa thukuru wa City Mission na kuria mwana kioyo arambagiriria mathomo make. Mwana kioyo ehereirwo ni mwiri mbere yao ta thukuru mamukirite ripoti ya thibitari ya ugima wa mwiri wake na iria ni imwe wa indo cia bata murutu akiingira thukuru mugeni. Fracture on the left side measuring around 12 centimeters, and when they opened the skull they found a huge clot, what we call a severe epidural hematoma. According to in the words of the pathologist, it was caused by a severe blunt injury on the left side of his head. Murutu uyu arakwiria kiamukiro rigitani thibitari-ini wa Nakuru Nursing Home na kuria acokire guthikwo gaburi-ini ka muingi kuringana na dini ya Ithiramu. He was unconscious and convulsing. Immediately we diagnosed. He was put in our ambulance and taken for CT scan. Where at the CT scan, he collapsed. Riri family ciciere cikaite gukinyanirio gwa kihoto gia ciana ciao maitho mothe riu mari kuri honge cia uthuthuria o undu umwe na thibitari niguo kuhithuria niki kioraga ciana ici cieri. Jiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru. Letwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Cio nĩ riboti cia kĩeha. Mũhunjia ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Omasasa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bomachoge kaunti-inĩ ya Kisii arerĩkana nĩ oragĩte mũtumia wake na gũcoka gũtwara mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ. Kwĩrĩkanĩte atĩ erĩ acio maraiguĩkire makĩnegenania gatagatĩ ka ũtukũ thutha wa mũhunjia ũcio gũkora ndũmĩrĩri cia wendo thimũ-inĩ ya mũtumia wake na kũrĩa aracokire aroya kahiũ na kũrenga ngingo. Kũringana na arĩa maraikaranagia nao hakuhĩ, mũhunjia ũcio ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Joel Mugaka atigithirio wĩra kanitha-inĩ wa SDA mĩaka mĩigana ũna mĩhĩtũku agĩkũĩrwo nĩ atharagia. Rĩu mwĩkũĩrwo ũcio nĩ ikĩtio ngono gũkũ thuthuria ũkĩambĩkwo nĩ maabitha a borithi. Eti huyu mama amenyongwa. Sisi tumekuja kuhudhuria. Sasa hatujui ni nini mbaya yeye na bwana yake. Sasa huyu mama ameacha watoto wawili wadogo. Tukasikia ati ameua bibi yake. Sasa ndio tukapanda magari tukateremka, tumekuja tumeshuhudia enyewe ameua yeye. Nyumba zimefungwa, hatuoni mwenye ako huko. Ameua huyo bibi yake. Tumesikia amepelekwa mochari na pasta amejipeleka polisi yeye peke yake. Jamaa tunamjua kulingana na vile aliweza kusimamishwa kwa uchungaji, ina maana ya kwamba kuna mambo ambayo alikuwa anafanya hayakuwa mazuri, so that akaweza kusimamishwa uchungaji wake. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arũgamĩrĩri a thukuru kwaga kuongerera marĩhi ma bithi ikinya rĩrĩa rĩcũngagĩrĩria kana rĩcũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ warutĩte mũkana ũyũ akiuga atĩ kuongerera bithi nĩ kwaga ũmũndũ na kũhe aciari hera o rĩrĩa maherithĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19. I want to continue to ask the parents to try, despite the hard economic situation, there's still a large number of parents who can pay but are not paying. Can they pay something to the school to assist the teachers run the school? There are also a small number of teachers who are sending children away from school that they should not send away from school.
can we ensure that they really make sure that the person they are sending away from school can afford to pay school fees? Because we have been interceding over the week, asking them to take children back to school. There are a few, I don't know whether to call them rogue principals or just the ones who do not want to cooperate. This time, the year 2021, is not the time to increase any school fees. I'm not going to name them, but if they don't walk back, some of them are in Nairobi, why should you be happy to punish children and parents during Corona? It's thoroughly inhuman. May I firmly plead with them to ensure that all those extra costs they are asking the parents to pay, perhaps they should not ask for now. In terms of people who are saying that the government has not given enough money, those people are also not being rational. The way the system works is that we pay tax and then the money is divided. If you have gotten a percentage of money, a substantial percentage of money that you are supposed to have received by now, why are you asking about the other half before you spend this one? Tell me why. It doesn't make sense, isn't it? Sure. So I would want us to think a little bit differently, and that when the time comes for us to bring the second tranche of the money that is required in schools, we will do so in good time. But for now, when regional director, can you call your people to order? They should stop making a lot of noise. Haya, ndĩrenda tũikĩrie na icio ciĩgiĩ gĩthomo, ndũgabucie, nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ. Karibu gũkũ thoko ya Haulo, kũrĩa ũingĩraga na mbaũ peke yake, warĩkia kũingĩra thogora waku indo nĩ citũ. Ririkana last week nĩ twamwĩrĩire atĩ tũkũmwenderia nduthi na fujo, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna bidders a last week 1 2 3 gũthiĩ matingĩtareka tũmamenye mũndũ nũ. Njĩtagwo Maiko Matheri wa Matere kuma Ngesa Limuru, na ngũrĩte nduthi na mbere yarĩ thĩ biũ 1069. Nĩ ũrwagũra kĩndũ kĩngĩ thoko-inĩ ĩno? Nĩ ngũrĩte indo nyingĩ, nĩ ngũrĩte ng'ombe, nĩ ngũrĩte bluetooth speaker, nĩ ngũrĩte na nĩ ndĩna voucher. Marĩtwa? Rĩtwa nĩ Veronica Wacuka kuma Kiptangwanyi, na nĩ ngũrĩte nduthi na Haulo, na bidi yakwa yarĩ 953. Ũkũhũthĩra atĩa nduthi ĩno? Nduthi ĩno ngũmĩhũthĩra na bodaboda ĩhe mbeca. Mũndũ nũ? Marĩtwa nĩ Esther Muthoni Ndĩritũ kuma Nakuru Posho Mill, na nĩ ngũrĩte nduthi na bei ĩrĩa ya thĩ mũno ya 1488. Andũ a Naikuru kwenda kũmera atĩa ũhoro wĩgiĩ thoko ĩno ya Haulo? Andũ a Naikuru ngwenda kũmera kwĩna indo nyingĩ to nduthi, magũre indo icio ciothe na bei ya thĩ. Kijana majina? Marĩtwa nĩ William Maina Mwangi kuma county 019 nĩyo Nyeri county. Niĩ ndabidire nduthi ĩno na bid number 748, nĩyo yarĩ unique and the lowest, na ngĩtuĩka wa kũgũra nduthi ĩno. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie kũingĩra thoko ĩno? Kĩrĩa kĩagucĩrĩirie nĩ kũgĩa na need ya kũmenya atĩ no nginya handũ batare nduthi ĩno ĩndeithĩrĩrie mathomo-inĩ makwa ma hau mbere, tondũ nĩ wa kũjoin college na maũndũ mau mangĩ, na gũkũ nĩ ingĩamĩonire na raithi. Yes. Marĩtwa njĩtagwo Esther wa Maitha wa Kamau kuma Orokarau. Ndabidire nduthi ĩmwe na 1586 na ngĩtuĩka wa kũmĩgũra, nĩwe no njikarĩire haha. Andũ a Karau ũkwenda kũmera atĩa? Andũ a Karau ngwenda kũmera mabidi, ũhoro ũyũ nĩ wa matu wa maheni na ndĩ njĩra ngĩũka nayo. Marĩtwa? Marĩtwa njĩtagwo Steven G. Mwita kuma mwena wa Ruai, na rĩu haha rĩ ndathire auction-inĩ ngĩkĩrwo nĩ kwena indo cia bata, na ngĩrwo ngĩgĩrĩre bidi 1265. Nduthi ĩno wenda kũmĩhũthĩra atĩa? Ĩno ĩkũhũthĩka na andũ meho mena hinya kũngĩra, tondũ nĩ ndĩrakĩona nĩ ndĩrakĩgũithia bei. Ndĩna ngirithia maru. Maru nĩ thĩru. Novio. Yes. Marĩtwa? Marĩtwa njĩtagwo Njeri Ngigĩ kuma Laikipia county Nyahururu. Ndabidire na bidi ĩrĩa yarĩ thĩ ya 2164. Nĩ ũrĩ wa bidi kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa thoko ĩno? Bidaga nduthi. Nduthi peke yake? Na wĩ nayo rĩu? Yes kijana. Njĩtagwo Humphrey Sege kuma Limuru, na
Toria murona ni ndigurire nduthi yakwa haha na bei ya thĩ biũ 455. Na leo ukwenda kwĩra vijana atĩa nĩgetha mahote gũkĩongoka tawe? No bidi na inukie nduthi yaku na bei ya thĩ biũ. Yes. Hamaretwa nĩ John Ngugi wa Ngure kuma Machakos County Masiga. Ndegũrĩire nduthi ĩno kwa hauro na ciringi 2594 ngĩenda kwĩra andũ ikamba handũ rĩa rũma hauro nĩ yama mekunyona na yakwa ngũrĩte na 2,000 TVS 150cc. Nĩ weiguĩra kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya bid now. Thirikari ya Kirinyaga nĩ iramenyithia aciari othe arĩa maiyũrĩtie fomu cia basarĩ na makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ atĩ gavana wanyu Anne Waigũrũ nĩ arugũrĩtie ũheani wa ceki cia basarĩ cia mũigana wa mirioni 90. Basarĩ ici igatwarĩrwo aciari thĩinĩ wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũrĩte maski 140 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga, Kirinyaga Rising. Tugacokie ngatho nĩ ũnyitanĩri waku nĩ mũtambũrũko wa Mohoro. Tũthi na mbere. Aikari a itũra rĩa Kisii kana Kisii taũni-inĩ ya Thika nĩ morĩtie ũtongoria wa kaunti ya Kiambu gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa maĩ ma gĩko marĩa makoretwo makĩmagia kumana na gũtũrĩka kwa irima rĩa gũte maĩ ma gĩko. Aikari a itũra rĩa Kisii taũni-inĩ ya Thika nĩ morĩtie ũtongoria wa kaunti ya Kiambu gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa maĩ ma gĩko marĩa makoretwo makĩmagagia kumana na gũtũrĩka kwa irima rĩa gũte maĩ ma gĩko. Nĩ maĩ maya ma gĩko matũmĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kisii gũikara na hahũ ya gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko ta mũrimũ wa korera, maĩ marĩa marauma irima-inĩ rĩrĩa rĩagĩte kũhingwo. Kũringana na aikari aya, gĩko kĩrĩa kĩitagĩrĩra irima-inĩ rĩrĩ kiumaga matũra mothe ma Thika. Ũtũrĩa mũrona gũkũ ũguo nĩ kũndũ flat, ũguo maĩ macio rĩrĩa moka makoma gũkũ ũguo mokaga magĩterrorize gũkũ ũguo makĩingĩra mũciĩ nĩ mwĩona mũciĩ wĩ haha magathiĩ makirĩte ũguo makahorera gũkũ, ona gũtũngĩtwo gũikara gũkũ tũikaraga na gumboots. Aciari marĩ na ihoru makoria thĩna ũyũ ũtangĩkĩrwo kuona thĩna mũnene nĩ ciana iria cithakagĩra gũkũ kuona maya kũnyitwo nĩ mĩrimũ, ũndũ ũyũ ũngĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya. Matukana na maĩ marĩa tũnyuaga tũgakorwo twĩna mathĩna ma nda nĩ ũndũ wa kĩndũ ta mĩrimũ ũguo. Ciana citũ still harĩa rũgongo he handũ cikorwo cithondekete ndia, ona tũrakena mũno nĩ ũguo maracokire thukuru tondũ maratũraga mathambagĩra harĩa rũgongo. Thĩna wa irima rĩrĩ ũkoretwo ũrĩ mũrigo kwa makĩria ma ciumia 2, ũndũ ũrĩa ũhotomithĩtie nginyagia mĩhang'o ya ũkui. Na tũnogete ithuĩ ta atumia na nĩkĩo tũrarehe mateta maitũ na nĩtũkaĩte okorwo nĩ megũtũigua matũigue harĩa marĩ ũhoro ũcio kinye na ndakumĩra oro na inyuĩ Ngai amũtũmire mũkinyie ndeto icio ciothe. Rĩu magĩikia ikaya kũrĩ thirikari ya kaunti ona thirikari nene ĩingĩrĩre kuona kũngĩtuthũka mĩrimũ mĩo mĩingĩ ya kũũra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juma wa Kariuki. Thengio Juma wa Kariuki nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere. Arĩmi a kahũa nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na watho mwerũ ũrĩa hamwe na maũndũ mangĩ ũrĩ na mendekithia ma gũthinga marima ma kũrĩa mbeca cia arĩmi ciũragĩra. Minister wa ũrĩmi Peter Munya nĩ woheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ akiuga atĩ ningĩ watho ũyũ nĩ wendekithĩtie gũcokio kwa bodi ĩrĩa yarũgamagĩrĩra kahũa ta ũrĩa Wainaina wa Kĩarie aratarĩria.
Mũcemanio-inĩ wa kũngania mawoni ma arĩmi a kahũa megiĩ ũrĩa karĩra matagwo thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, nĩho arĩmi maithũrĩirie atĩ matikoretwo makĩamũkĩra umithio kuma ũrĩmi-inĩ wao makĩringithania na mbeca iria mahũthagĩra ũrĩmi-inĩ ũcio. Ibindi turekera thumu na nĩ tũgwĩkĩra bataraitha, nĩ tũgwĩkĩra ndawa. Rĩrĩa factory citũ ciatuĩka itingĩtwacĩra karoni bandũ tũreterwo ndawa input tukaruta tugatinua. Ũici wa kahũa ithĩi-inĩ na kũhinyĩrĩrio kwa arĩmi nĩ thothaitĩ nĩ ũndũ ũkoretwo arĩ kĩgio kũrĩ arĩmi, rĩu makĩenda thirikari gũkuruhania watho wa ũrĩa thothaitĩ cirĩra matagwo. Na akĩaria thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, minista wa ũrĩmi Peter Munya augĩte atĩ watho mwerũ ũrĩa ũrathondekwo ũramati wa kahũa nĩ ũgũkinyia mũthia kũhinyĩrĩrio kwa arĩmi. Sheria inasema sasa, hii draft sheria na ikubalika ni sawa, ya kwamba kabla ya kuenda ku release kahawa ya wakulima waite mkutano na minutes inaonyesha wamechagua huyu. Maũndũ mangĩ marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa watho ũyũ nĩ atĩ mũrĩmi arĩheagwo ngombo na gĩcunjĩ kĩa 5% gũcokio kwa bodi ya ũrĩmi wa kahũa na kũheana ihinda rĩrĩa atongoria a thothaitĩ marĩikaraga ũtongoria-inĩ. Huwezi kupeana loan kwa mkulima wa kahawa ile iko na interest rate zaidi ya 5%. Ihinda-inĩ rĩu County Commissioner wa Kirinyaga Jim Joka nĩ arutĩte mũkana wĩgiĩ ũici wa kahũa thĩinĩ wa thothaitĩ, akiuga arũgamĩrĩri a thothaitĩ icio nĩo marĩkuithagio ũigĩrĩrĩki. Tutaanza uchunguzi pahali mpo, na mtu akipatikana amehusika kwa njia moja au nyingine, mkondo wa sheria utafuatwa vilivyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Garama ya mũtũrĩre yahota kwambatĩra kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa thogora wa indo ngũrani iria cihũthĩkaga mĩciĩ-inĩ, arĩ hamwe na maguta ma tawa marĩa rita ĩmwe rĩu ĩkuongererwo nginyagia ciringi 3.56. Maya mokĩte o rĩrĩ thirikari ĩtanyĩtwo gũcokereria kũrenga magoti ta hau kabere a Kenya aingĩ makiuga mahota kũremererwo kuona no magũmĩirwo nĩ moritũ marĩa maumanĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Itũra-inĩ rĩa Makina gũkũ Nairobi turacera mũciĩ kwa Hawa Zubeda. Ta a Kenya aingĩ, Zubeda ehokaga wĩra wa cibarua kũhũnia famĩlĩ yake hamwe na kũhingia mabataro mangĩ ma kĩmũciĩ. Aumagara gũthiĩ kũmatha, gũcoka na ciringi akoragwo arĩ mũnyaka, na harĩ mathabu make ma o mũthenya no nginyagia agũre maguta ma tawa marĩa ahũthagĩra kũruga. Mafuta ndo natumia kupikia kwa stove. Hiyo ndo asubeta na mkanga natengenezea nao watoto chai, lunch na jioni, hiyo ndo natumia. Kuongerereka gwa thogora wa maguta kũracenjia ithabu rĩa mahũthĩro make kũringana na kĩrĩa athũkũma. Mapato ni shida. Either upate ama ukose. Hayuko ile ati ukoshwa nikiamka asubuhi nikienda kutafuta nitapata. Na to maguta ma tawa tu, amu ona thogora wa indo ingĩ cia mahũthĩro ma o mũthenya rĩu nĩ wambatĩrĩte. Maya magĩũka o rĩrĩ thirikari ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kũrenga magoti ta hau kabere mweri ũyũ. Unga imepanda, sukari imepanda, mkate imepanda. Saizi itabidi nimeskip nimetoa kitu moja hapo ndo tupate mimi na mtoto wangu tupate kukula jioni. Zile vitu nilikuwa napenda kununua mchana itabidi nimeskip, sitakuwa na buy. Ndo mtoto wangu akitoka jioni at least apate ile kidogo chetu ile ndo tukule na yeye. Thogora mwerũ wa maguta ũranĩrĩirwo hwaĩ wa ira, rita ĩmwe ya betũrũ ĩkĩongerereka na thendi 17 na kũrũgamĩra ciringi 106 na thendi 99. Rita ĩmwe ya dithũrũ ĩkĩongerereka na ciringi 4 na thendi 57 na kũrũgamĩra ciringi 96 na thendi 40. Rĩrĩ maguta ma tawa marongererekire na ciringi 3 na thendi 56. Thogora mwerũ rĩu ũkĩrũgamĩra ciringi 87 na thendi 12 harĩ rita.
Gucenjia kwa mathogora maya gukirigirirwo kurehe mogaruruku makiria kuongererwo gwa tigiti na indo ngurani iri thondekagirwo iganda maya magiuka oriri bururi urathi na mbere kuhitana na kinguki gia corona kiria kihinyiriirie a Kenya aingĩ. Hadrini ha Kameme TV yetagwo Ngina wa Waduro. Urimi wa ndare muthemba wa strawberry ti urimi ukoragwo wikirirwo na njira nene guku bururi-ini na makiria kaunti-ini ya Nyandarua. Hihi andu magicurania urimi uyu ni ubataraga mitaratara kana mbeca nyingi niguo kurugamia indi kuringana na andu aria mauhimbiirie urimi uyu. Umwe wao ari Beatrice Mubiku maitura-ini ria Kayole mwena wa Gikingi gicigo-ini kia Oljororo kaunti-ini ya Nyandarua. Urimi uyu ni muhuthu ona ningi wina baita nene. Andũ aingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua makoragwo mahĩmbĩirie na njĩra nene ũrĩmi wa waru, minji, karati, mboga gatagatĩ-inĩ ka mĩthemba ĩngĩ ya irio, ndeto ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ rĩera rĩa mwanya rĩrĩa rĩkoragwo kaunti-inĩ ĩno. Ĩndĩ itũra-inĩ rĩa Kayole wadi-inĩ ya Weru kaunti-inĩ ĩno, Beatrice Mobi nĩ arĩkĩte gũthundũra ũrĩmi ũngĩ ũrĩa nĩ wa kũrĩma ndare mũthemba wa strawberry. Mobi akiuga ũrĩmi ũyũ na nĩ ũreka wega ona makĩria gũkũ na nĩ aratarĩria kĩrĩa kĩrabatarania nĩguo kwambia ũrĩmi ũyũ. Ũrabatara ũkorwo wĩna mũgũnda waku, ũcoke ũkorwo wĩna maĩ maingĩ, ũcoke ũkorwo wĩna thumu. Rĩu ũthiĩ wethe spirit cia strawberry ũhande. Mobi aroiga atacũkĩrĩ ikinya rĩrĩ rĩa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ thutha wa kuona ũrĩa arĩmi marahinyĩrĩrio nĩ mbũrũka cia magetha ma mĩmera ya ũndũire, gũkũ akiuga ona thoko ya ndare ici ĩrĩ igũrũ na makĩria. Nĩ ndonire strawberry nĩ njega tondũ wega wa strawberry ndĩthiraga. Mũingĩ nĩ ũhĩmbĩirie kũrĩa matunda ona to strawberry peke yake. Matunda rĩu andũ nĩ mararĩa wega biũ na ta strawberry rĩ ndĩiganaga. Market nĩ njega tondũ ĩthimagwo na pallets. Ikiragwo kuota kilo. Kuota ĩyo rĩ ona wamenyita ũguo ona ũtwarĩre andũ taũni rĩ nĩ ũkũmenderia igana. Wabatara gũthi kwendia na wholesale rĩ nĩ ũkũmenderia ciringi 80. Rĩu mũndũ wa wholesale aroya ciothe. Na mũndũ ũcio kuoya rĩ rũciũ no akabatara ingĩ tondũ no akwendia. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa Mobi aroiga nĩ ũhotaga kwandĩka andũ wa itũra rĩrĩ na makĩria hĩndĩ ĩrĩa kĩmera gĩa kũigetha gĩa kinya, na ũyũ nĩ Tabitha wa Mboi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa meyonagĩra ũboco gũkũ. Nĩ wĩra mwega ũyũ wa strawberry wa gũtua na in future Ngai angĩndathima rĩ ona ni nĩ ngũgĩa wĩra ta ũyũ tondũ nĩ wĩra mwega. Woka wona wĩra haha rĩ ndũngĩhũta, nĩ ũkũhota kwĩrũgamĩrĩra tũmaũndũ twaku 1 2 1 2 3. Kumana na ndeto ĩno mbeũ njĩthĩ marathingatwo kwaga gũkaya wagi wa mawĩra, ĩndĩ ithenya rĩu metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi ta ũyũ ũtarabatara mbeca nyingĩ kũwambĩrĩria. Mũndũ ndakanauge gũtirĩ wĩra na mũndũ ndakanauge atĩ ndakũruta wĩra atĩ agũthi kwendia kĩndũ kĩ. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndũngĩthi kwendia moko matheri, no mũhaka ũnyite kĩndũ nĩgetha ũthiĩ ũkendie. Tondũ onake Ngai rĩ ararathima kĩrĩa wĩnakĩo. Kwa hivyo wanyita kĩndũ ũguo Ngai ndangĩgũconora. Oho ningĩ nĩongereire na kuga andũ mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ no ũkorwo ũrĩ wa kĩgunio na makĩria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ ndũraruta matunda maya nja wa bũrũri, ĩndĩ akiuga ndwĩyagĩtie mathĩna maguo. Kũrĩ Beatrice Mobi aroiga atĩ itunda rĩrĩ ndangĩtigĩrĩria kũrĩrĩma kuona nĩonete baita mũingĩ ona makĩria, na haha akĩhoya Kenya gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi warĩo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kayole mwena wa Gikingi thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Oljororo kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thank you Francis Mwangi nĩ ũndũ wa gũgĩtũthomithia maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ angĩ 166 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo manyitĩkanĩte na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ andũ angĩ 3 magĩkua ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mathiru. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mũingĩ yonanĩtie atĩ gũkinyanĩria rĩu ithabu rĩa andũ arĩa othe marwarĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ andũ 98,859.
Haya, tugitigana na cia guku bururi-ini tukire nginya bururi-ini wa Uganda na muhuraniri wa giturwa kia president bururi-ini wa Uganda Bobi Wine ni areganite na maumirira maria marikitie kwanirirwo gukinyiria riu maria maronania ati president wa ihinda riri Yoweri Kaguta Museveni ni wotongoretie. Bobi Wine augite ni wohotanite githurano giki na riu kwita president muthure. Museveni uria riu ugukorwa agitongoria bururi uyu kwa itena ria gatandatu angikorwo ni akuhota arerikana gukorwa atongoretie na gicunji kia 63 hari igana. Maumirira ma githurano giki matanyitwo gukanirirwo muthenya wa rucio. Tuguthie na mbere na gukwenjera uria riboti ciĩgiĩ gĩthurano gĩa bũrũri wa Uganda ciragithie na mbere. Tũgũikiria oro hanini tugicokereria tugukorwo tugicenjia gia tuthiririkanie nginya iharo-inĩ koguo ndũgagĩbacie mĩtambo.